Nĩ hingo ya mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ogiek marĩa marahanĩkĩire thukuru-inĩ wa Masai Girls kaunti-inĩ ya Narok. Atongoria arĩa maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rũrũ magĩkinyia kayũ kao igũrũ rĩgiĩ mũbango wa ũrutururi wa andũ mũtitũ-ini wa Mau. Kũringana na seneta wa gũthukio Victor Pring'ei, mũtitũ wa Mau nĩkĩo gĩikaro kĩa kĩndũire kĩa rũrĩrĩ rũrũ, kuona rũrĩrĩ rũrũ rwatũire mũtitũ-ini ũyũ kuma mahinda ma tene na nĩ rũĩkaine na kũgitĩra mĩtitũ na njĩra nene. Kama ile serikali ya Moi wangesikiza hawa jamii wakati walienda kotini mara ya kwanza, hii Mau haingeharibiwa. Msitu ni moja. Hata bwana ACC amesema vizuri, we are living with the forest. Na hiyo ndio maisha yetu, na tutakaa kukaa huko msituni mpaka ile siku Yesu atarudi. Ona kuri uguo Pring'ei ni agathĩrĩria itanya rĩa thirikari harĩ kũgitĩra rũrĩrĩ rũrũ makiria harĩ ũthondeki wa kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ kũrora mĩikarĩre ya ruo na ũhotekeku wa ruo gũthiĩ na mbere na gũikara mũtitũ-ini ũyũ. Serikali ikabuni task force ambayo specifically inashughulikia maneno ya jamii ya Ogiek. Hakuna task force nyingine ishaifanyika Kenya hii ambayo inashughulikia jamii ya Ogiek peke yake. Riu atongoria rũrĩrĩ rũrũ nimoritie thirikari kwaranĩria nao wakamwira mamarutururĩte mũtitũ-ini ũyũ. Pring'ei akiuga rũrĩrĩ rũtirĩ handũ hangĩ mangĩta mũciĩ. Hawa watu wakae jinsi ambavyo wamekuwa wakikaa msituni, hata kama kutakuwa na eviction sisi tuna support, kwa sababu kuna watu waliingia beyond na waliingia msitu. Kiweka siasa maneno ya Mau hatutamaliza. Tuwachilie serikali ifanye kazi yake. Handu-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũ rĩtwara kwa nĩ Mbataru wa Mwangi.